Gakuya. Mwangi wa Gakuya akoragwo arĩ member of parliament kũrĩa Embakasi North, na twĩna Mheshimiwa Njogu wa Wachira. Mheshimiwa Njogu wa Wachira nake akoragwo arĩ mũthomi wa mohoro na mwandĩki wa mohoro kũrĩa Kameme FM. Nĩ thengiũ mũno atongoria nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrokete twaranĩrie rũcinĩ rũrũ. Twambe tũrũge nginya Kiambu, kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa ambunge a kĩama kĩa ODM nĩ mahinyĩrĩirie atongoria a kĩũteti gwĩthema na maũndũ marĩa mangĩgayania mũingĩ na mĩthingi ya gĩkabira, ona ningĩ kũhe gĩtĩo ũnyitanĩri gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Atongoria aya mararagia marĩ kaunti-inĩ ya Kiambu thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ Raila Odinga, ona gũtuĩka gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya ũrarĩ kuo. Tũigua ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Nũngari wa Kamau kamũira tũwarĩrĩirie. Kanitha-inĩ wa PCA Kangoya nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga uma. Mũgarũ na hau gabere rĩrĩa Raila anacera Kiambu ũmũthĩ, maũndũ mauma ngũrani gũkĩaga mũtongoria ona ũmwe kuma kaunti-inĩ ĩno na thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya wa kũmũnyita ũgeni. Gũkũ agĩtigĩrwo arĩa mekumumagarĩte arĩ hamwe na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna, ahũri biacara Jimmy Wanjigi, Kimani Rugendo na Pius Ngugi. Atongoria a kĩama kĩa ODM makĩonekana kwaga kũiganĩra na ndeto ĩno, aingĩ ao makĩmĩhutĩrĩria haraihu gũkũ angĩ magĩthemana nayo kaimana. Ninaomba tukifika Kisumu, vile mumekaribisha Raila hapa na kule Nyanza pia tutakaribisha His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Na kuona bũrũri ũkoretwo thabarĩ-inĩ ya kũnyitithania mũingĩ na gũtigĩrĩra nĩ waikarania na njĩra ya thayũ, atongoria nĩ mahinyĩrĩirie ateti gwĩthema kũgayũkania mũingĩ ona kana kwĩingĩrania na maũndũ marĩa mangĩrehe rũmena gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. We cannot just bequeath to our children a bigger bank account and a bigger motor vehicle. We must bequeath to them values, and it is those values that the Right Honorable Raila Amolo Odinga na Uhuru wanataka kuelekezea wananchi wa Kenya. Mwena-inĩ wake Raila augĩte no mũhaka ekwĩrwo ngukumio makue mũtharaba wao gũtekũmakania ikĩro cio thĩinĩ wa thirikari, gũkũ agĩkũmithia atongoria arĩa makoretwo makiuga mbara ya ungumania ĩrongoreirio rũrĩrĩ rũmwe tu. They only targeting one community. Hapana. Kama wewe umekuwa pale, sio ulikuwa unakuwa pale kwa niaba ya kabila yako. Sasa ile unaiba, huibi kwa niaba ya kabila yako. Wewe mwenyewe tena ugawi na watu wengine. Kwa hivyo ningependa kuambia wale wanasiasa na wajumbe ambao wanataka kupotosha Wakenya, wacha kila mtu abebe msalaba yake. Icera rĩa Raila kaunti-inĩ ya Kiambu rĩũkĩte thikũ nini tu ũrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atanyĩtwo kũgĩa kaunti-inĩ ya Gĩthumo mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ. Maya magĩthiaga na mbere, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto auma kaunti-inĩ ya Garissa, icera rĩrĩa rĩũkire na ciĩranĩro kĩondorita kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno arĩa mwena mũbango wa kũgacĩrithia gĩthomo mwena ũcio. The education of children, especially in our pastoralist areas, is a priority commitment to the government of Kenya. Atongoria arĩa mekumagarĩtie Ruto moigire o nĩ marĩkĩtie rũgendo rwa kĩũteti no makanyita mbaru gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na gũtirĩ ũndũ ũkũmaguoyohia. Sana mimi nikiwa kiongozi wa wengi na Ruto ekumagarĩtio nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Ichung'wa, Eden Duale wa Garissa Town na gavana wa kaunti ĩno Ali Korane. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Aya, ũguo nĩguo kũrahanaga kũrĩa mwena wa Kiambu na kũrĩa mwena wa Garissa. No ngathĩti ya People Daily headline yayo yugĩte Kiambu leaders keep Raila tour. Nake mũtongoria wa bũrũri ũmũthĩ nĩ arathiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthumo, no icio nĩ tũgũgĩkinya hau. Reke twambĩte twarĩrĩrie ici cia Kiambu. Kĩrĩa kĩratũmire atongoria arĩa me Kiambu marege gũthiĩ kuona kũnyitanĩra na mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kũrĩa PCA Kangoya nĩ kĩ? Na ũguo nĩ kuonania ũndũ ũhana atĩa. Reke ngũririkanie atĩ ĩno nĩ backyard ya mũtongoria wa bũrũri. Gũkũ nĩkuo mũciĩ kwa mũtongoria wa bũrũri, na nĩkuo arageria Kwanjĩrĩria ũhoro ũyũ wĩgiĩ handshake na kũnyitithanio wa bũrũri. Na nĩkĩo ira Raila ararĩ kũrĩa Kiambu, nake Uhuru athiĩ Gĩthumo mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ macio rĩ, megũkorwo makĩnyitithanio na njĩra ĩrĩkũ? Tũhũrĩre thimũ, namba nĩ 074 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Mheshimiwa wa kũrĩa Kikuyu, Kimani wa Kimani wa Ichung'wa araugire atĩrĩrĩ, atĩ ona korwo nĩ aretĩtwo kũrĩa Kiambu ndangĩrathire tondũ ararĩ Garissa na marathiĩte ũhoro wa development, na mũtongoria wa bũrũri nĩ akiugire andũ matigane na ũhoro wa maũndũ ma siasa cia 2022, andũ mafocus na ũthii wa na mbere. Statement ĩyo nĩ sincere? Wa mbere mbere wa ndung'u, iyo ũndũ ũrĩa ingĩamba kuga ta mũtongoria, no, we must rise above our personal ambitions. Ndigwĩciria gũkorwo atĩ tondũ kwĩna no ũkorwo atĩ wĩ kampu ũreĩta kampu ya Ruto thaa ici, twĩna bata wa kũrehe those camps, na ndigwĩciria atĩ Kimani Ichung'wa ũcio nĩ mũgambo wagĩrĩire kwario nĩ mũtongoria mũthure nĩ raia, tondũ ũmũthĩ rĩ, bũrũri ũyũ ũra enjoy handshake ya mũthamaki wa bũrũri na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Raila Odinga ta statement acerete itũra rĩa Kiambu, gũgacoka gũgatuĩka atĩ gũtirĩ mũteti ũrenda kwĩyumĩria, he mũndũ mũrenda gũkenia, ũcio nĩ ũpusi. Ĩ tondũ mũrenda kuonia mũtongoria ũmwe atĩ inyuĩ mwĩ aligned na mũtingĩhutania na mwena ũyũ ũngĩ, tondũ na nĩ ndĩracokeria ngatho andũ arĩa metagwo andũ thuraku cia Kiambu, tondũ nĩwona acio nĩ maumĩrĩte na magatũnga mũthamaki, na acio nĩo mena bata. Ndigwĩciria atongoria angĩ mena wĩra ndagĩka ya mũico nĩo meraga mũndũ yes or no. Koguo rĩ, nĩ nguga ũcio nĩ ũrimũ na ũcio ti ũtongoria, tondũ ndigwĩciria atĩ he kĩndũ ona kĩmwe gĩaku kĩngĩ ũngĩ lose nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ igongona rĩa Raila Odinga. Na ndũkende kuga atĩ mũthamaki wa bũrũri atĩ nĩ kĩrimũ nĩ ũndũ wa gũkorwo aikarĩte na mũthamaki ũyũ, tondũ it's to the benefit of his role in his tenure of the second this second term. Koguo ngaiga andũ a Kiambu na atongoria a Kiambu mwĩcokereria kerĩ, mwĩyũrie nĩ mbica ĩrĩkũ mũrenda kuonia Kenyans, na no nginya muonie Kenyans atĩ twĩ hamwe na bũrũri ũyũ nĩ kĩndũ kĩmwe na bũrũri ũyũ ũthiĩte njĩra ĩmwe. No camps cia ũteti mũtigane nacio, nĩ mũka join camps mahinda ma ũteti makinya, no ti maya. Gavana wa Ititũ, kũringana na ũrĩa ngathĩti ĩno ĩrauga, karatathi ka namba 6, bwana wa cira rĩ, nĩ atĩ nĩ aretĩtwo formally thĩinĩ wa function ĩyo. Waititũ e gũkũ bũrũri-inĩ? MCA wa Kiambu town Ikonya nĩ ndĩramenya ndarĩ gũkũ, nĩ ndĩramenya Uganda, no Waititũ e gũkũ, no Waititũ ndanathiĩ. Neno nĩ backyard ya mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wathire akĩnyitana na mũtongoria ũyũ ũngĩ thĩinĩ wa handshake. Mbica ĩyo ĩhana atĩa? Mbica ĩyo ndĩrauma wega, no ningĩ tũkĩrora ũndũ ũcio na mũrorere ũngĩ, no tuge atĩrĩrĩ, atongoria matiathurirwo gũthiaga gũtũnga mũndũ kana gũkoragwo nĩ wĩra wao nĩ No gũtũnga magĩtũngaga mũndũ. Arĩa angĩ. Ti ũguo, ti wĩigĩrĩrĩki wao gũkorwo atĩ no nginya magĩtũnge mũndũ, tondũ nao makĩrĩ na mawĩra marĩa mangĩ marathiĩ no na wambe mbere ũnyite kũruta. He mũndũ waria Garissa. Ĩĩ, no nĩ ngwenda ndirikane atĩrĩrĩ, reke tũririkane atĩrĩrĩ, ihinda rĩtarĩ inene iraya ihĩtũku rĩ, Raila nĩ erĩgwo hau Kiambu he kĩndũ athiĩte kũrugũria, gavana arĩ kuo na atongoria angĩ maigana ũna, nginya mũmbunge Jude Jomo. Raila nĩ erĩga na kũu mweri ũmwe kana ĩrĩ, ndigwĩciria nĩ mĩkinyu ĩrĩ marĩ kuo. Koguo no twĩyũrie nĩkĩ rĩu hagĩte na ũgarũrũku. Kwaiya kũhoteke nĩ marambia hihi ngĩgeria gwĩcirĩria kuona ona gũkĩragwo ũhoro wa ũrũmwe wa kĩbũrũri ta hena mĩgendere ya kĩũteti, na angĩgĩkorwo hena mũgendere wa kĩũteti rĩ, na rĩngĩ we ũkorwo ndũretĩkania naguo rĩ, no woe mwerekera waku tofauti, tondũ nĩ tũririkane biũ ũguo ndĩrauga. Nĩ ndona ngathĩti ĩmwe yandĩkĩte atĩ rĩrarĩ rĩa mbere Raila gũthiĩ Kiambu kuma handshake. Rĩtirarĩ rĩa mbere, nĩ arĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa kũrugũria nyũmba irarĩ na irĩ na hau thutha wa Kiambu town na atongoria aingĩ a Kiambu, including the governor. Irakwo nĩ thirikari. Ĩĩ, marĩ kuo. Nĩ kĩ gĩtũmĩte gũkorwo na ũgarũrũku ndagĩka ĩno? Kwahoteka nĩ gũkorwo nĩ kũroneka hihi ta na hihi harĩ na mwerekera wa kĩũteti rĩngĩ. Ũguo ũrenda kuga Njogu, Former prime minister ĩyo nĩ yũkĩte. statement ya leadership ya Kiambu ĩramĩkire. Ĩramĩkire Ya a kuga- political statement. Statement makenda kuga o matia kampu ĩno. Makenda kuga ũrĩa Na tũrona kambu ici nĩ ciagĩrĩire kwambĩrĩria mathaa maya. Makenda kuga mũthuri ũrĩa tũrona ũthiĩte ti ũhoro wa ũrũmwe wa kĩbũrũri, nĩ kwĩmathĩra na kwĩgucĩria haku, na tũtirĩ nawe thabarĩ ĩno. No andũ arĩa mathiaga na Ruto onao rĩ, onao tondũ twarĩtie ũhoro wa ma rĩ, Ruto no akorwo akiuga ĩhĩ nĩ nimetumwo na bosi yangu, na akauga nĩ KYM wa Uhuru, no nake ithe to mĩtaro ithe to tũcĩra aretemera twa 2022. Nĩguo, na hena kamũhaka gaceke mũno gatangĩhota kuonekeka wega, tondũ tũtirĩ twaigua nake president akanĩte atĩ tiwe ũmũtũmire athi kũna, tiwe ũmũtũmire athi kũna. Na tũtietereire Koguo rĩ, akane. Ĩĩ, na tũtietereire akane. Koguo tũĩ araruta wĩra wa deputy president nonetheless, aruta wĩra wa deputy president o ta ũrĩa tũĩ mũheshimiwa Gakuya akĩruta wĩra wake tamu hĩtũku. Onokorwo arutaga wĩra ũrĩa athurĩirwo, nĩ arĩ na ritho na 2017 nonetheless nĩ gũgoka ihinda abatare wĩra ũrĩa araruta ũkamũtetera kabere. Uhuru nĩ arathiĩ Kisumu ũmũthĩ, thutha na ũkĩrora, by the way, mheshimiwa Kamũira, ona tũkinyĩte kĩũria kĩu gĩakwa ngwendaga kũria rĩ, nĩ ũkuona tarĩ gũikia kamũtĩ ndia-inĩ Gũthiĩ ĩyo visit ya Raila mũthenya wa ira, tondũ nũ wĩkaga harambĩ mande ya kanitha? No anyway, reke njuge nĩkĩo ndoria kana gũkũ kũrarĩire kana nĩ Sunday, tondũ niĩ hakwa mwene rĩ, ndikũimaginaga atĩ mũthenya wa Monday no gũkorwo harambĩ kanitha-inĩ. No rĩrĩ, no njega na nĩ ndakĩona ona reception ĩrarĩ o njega. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, no ũkorwo ti gũikia mũtĩ, tondũ ndũngĩgĩthiĩ kũndũ wĩtware gũtarĩ na invitation. No mũhaka gũkorwo nĩ kwarĩ na official invitation ya mũndũ ũgwĩtwo former prime minister gũthiĩ harambĩ ĩyo, na no nginya akorwo nĩwe wafixire mũthenya wa Monday, hihi nĩ kũringana na schedule ciake cia kiumia gĩkĩ, kũringana na ũrĩa ihana. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ngĩaria ũhoro wa igendera rĩa mũthamaki wa bũrũri gũthiĩ kũrĩa Lake Region, njuge hakwa mwene nĩ atĩ nĩ icera rĩega, tondũ ũyũ bũrũri wĩtagwo bũrũri wa Kenya, na korwo no tũhote gũcoka rĩrĩa bũrũri warĩ wa Moi. Tiga Moi akinyire handũ akĩmena Mũgĩkũyũ, akĩmũikia kando. Moi nĩ ageretie gũcokereria bũrũri ũyũ na ũgaikara wĩ bũrũri ũmwe na kabira ci kĩndũ kĩmwe. No ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ twacokire andũ makĩhana tarĩ kwĩhurire na hau na tũkĩreta twarehe tribalism, mahinda marĩa magĩrĩirwo gũkorwo tũkĩgeria kweheria element ĩyo ya tribalism nĩ maya maya mũndũ ũgwĩtwo Jacob etĩkĩrĩte kũnyitana na thirikari, na ũhoro wa ciama cia opposition ikaikara ta ikuĩte, bũrũri ũgaikara tarĩ ũmwe na gwakara tarĩ hĩndĩ ya one party state. Ũũ njuge gũcera gwa Gĩthumo kwa mũthamaki nĩ ikinya rĩega, na tondũ no njĩra cia mikakati ya gũcokereria Akenya acio a Lake Region meigue nao nĩ Akenya ta arĩa angĩ, na meigue onao ta andũ me thirikari-inĩ. Kwaga kwĩtwara gwa atongoria thĩinĩ wa mũcemanio wa Raila mũthenya wa ira rĩ, nĩ ũkuona ta gũkũ affect? Tondũ nĩ hekĩrĩtwo mĩtaratara mĩega mũno, nĩ tũronete the whole of last week, kiumia gĩthiru, hatirĩ maũndũ mangĩ mararĩ ngathĩti-inĩ, no nginya kũngĩrakorirwo na rũgano rwa ĩhĩ o Raila nĩ athiĩte kũ inspect ũrĩa progress ya meharĩrĩria macio mahana. Nĩ tũraiguaga maũndũ macio mothe ũrĩa gũthiĩte na mbere, ũrĩa kũbangĩtwo wega, ũrĩa metereire gũkamũkĩra mũtongoria wa bũrũri. Thutha wa ira ũrĩa tũronire kũrĩa Kiambu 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 Kambo ndĩrĩ handũ ĩkũrehe ona gatithio oro na kanini. Nĩ ũkwĩrora reception ya mũnene thĩinĩ wa tour ya Gĩthumo ĩgũkorwo ĩ climax, na nĩ ũkorora leadership yothe ya Gĩthumo ĩgũkorwo ĩkuo yothe, gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo nja. Tondũ reke ngwĩre, kĩrĩa kĩrabatarania rĩu no mwĩtani nĩ Jacom. Jacom nĩwe mũndũ ũrĩa ũkoragwo agĩ take shot, kana nĩwe mũndũ ũrĩa ugaga thĩinĩ wa Nĩwe shot caller. Ũrĩa shot caller. Koguo ndĩreciria hakwa mwene ĩyo ya Kiambu ndĩrĩ handũ, no nĩ wega andũ acio a Kiambu mathome ona mone atĩrĩrĩ, mũtongoria wao akĩricibwo na akĩheo warm reception nĩ atongoria arĩa angĩ a itũra rĩngĩ, onao nĩgetha rũciũ rũngĩ rĩ, magĩka kamũtugo kau marekire ira rĩ, mecokerere ake. Na makĩria ĩyo ya Kiambu no tuge nĩ ĩratũnyitire by surprise andũ. Ĩno ya icera rĩa president rĩa Lake Region nĩ tũĩ na tũkoretwo tũrĩtanyĩte. Nĩ rĩbangĩtwo. Nĩ rĩbangĩtwo na tũkaigua, tũtiraiguĩte kwĩna mũbango wa gũthiĩ wa former prime minister wa gũthiĩ Kiambu harambĩ ya mande. Wa gũthiĩ harambĩ ya mande nĩ kũhũthĩire. Ona atongoria aingĩ ona rĩngĩ hihi na hihi mararĩ na nganja kana nĩ mohoro ũcio atĩ kana nĩ aroka. No niĩ nĩ ndenda gũikara ngĩririkanaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ arĩ kuo, atongoria ta nuthu yao nĩ mekinyĩtie. Koguo reke tuge no nĩ kĩeha gũkorwo nĩ tũreka zoning ya bũrũri atĩ president agĩthiĩ Nyanza nĩ ũndũ mũnene mũno, yet nĩ president wa bũrũri wothe. Zoning ĩyo yakorirwo ĩkĩtwo ya kĩũteti nĩ kĩonereria harĩ handũ tũtarĩ twakinya na nĩ handũ tũngĩ aspire gũkinya, na nĩkĩo tũtabatiĩ gũkorwo tũkĩhocia thayũ na ũrũmwe witũ harĩ mũndũ kĩũmbe. Tũhũrĩre thimũ, namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Opinion yaku kana uge waku ũhoro wĩgiĩ mbica ĩrĩa ĩronanirio nĩ atongoria a Kiambu, na nĩ waigua haha maũndũ ũrĩa twakĩ discuss, tũkauga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũrĩa mũtongoria wa bũrũri egũkorwo agĩthiĩ Gĩthumo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ tũkoretwo tũmenyete kwa ihinda, the whole of last week. O taguo ndauga hau kabere nĩ atĩ nĩ tũrathomaga ngathĩti-inĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ kwĩna meharĩrĩria manene mũno kũrĩa mwena wa Gĩthumo, nĩ egũthiĩ gũkorwo agĩcera mwena ũcio. Na ũririkane atĩ rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere rĩa Uhuru gũthiĩ mwena wa Kisumu thutha wa handshake. Mwaka mũgima kuma hĩndĩ ĩrĩa, ona tiga thutha wa handshake, ona kuma After hĩndĩ election. ĩrĩa gĩthurano gĩekirwo, ndarĩ acoka gũgakinya kũu hĩndĩ ĩngĩ, no rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere na meharĩrĩria nĩ manene mũno. Tũririkane atĩrĩrĩ, mwaka wa 69 ithe nĩ athiĩte Gĩthumo na nĩ tũĩ ũrĩa nakuo kwaumĩrire. He hĩndĩ ĩngĩ ningĩ Uhuru erĩga gũthiĩ, kwarĩ kũ akĩhũrwo na iratũ? Ĩĩ. Migori. Kwarĩ Migori. Yes. Ĩĩ, agĩthiĩ kũrĩa agĩikĩrio iratũ. Gũkĩgĩa na thigithigi nene mũno, no nĩ ahotire gũ calm crowd ĩyo. Nake mwena wa Kiambu kũrarĩ na harambĩ ya Monday ya PCA Kangoya. Atongoria aingĩ matinathiĩ, aingĩ ao maraugaga matiramenyaga. Waigua mũndũ ta Judy Njomo, MP wa Kiambu, ona aratuĩka ndarĩ bũrũri-inĩ. MCA ũcio, Ikonya, ndarĩ kuo, ekũrĩa Uganda. Gavana wa Ititũ araugire ndaretĩtwo formally. Kimani wa Ichung'wa nake araugire nĩ ararĩ na gũkũ ũguo mwena wa Garissa gũthiĩ kũhingũra maũndũ megiĩ development mena mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Mbica ĩyo we ũramĩona ĩhana atĩa? Tũhũrĩre namba, tũhũrĩre thimũ, namba nĩ icio ciĩ hau ũguo thĩinĩ wa screen yaku, na nĩgetha twaranĩrie rũcinĩ rũrũ. Ndiũĩ kana twĩna thimũ itũ ya mbere, reke tũmĩoe tuone kana hihi hena mũndũ tũngĩkorwo tũkĩaranĩria nake rũcinĩ rũrũ. Kameme TV, hello. Hello. Mwaura. Bwana atia, Ndung'u? Gũtirĩ na ũru ona hanini. Ũhoro waku na ũhoro wa Warubaga? Ah, gũkũ no kwega, no mbura. Reke yure kaba ndoro. Yeni, ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Uga. Maũndũ macio atĩ cia Kiambu maronanirie rĩ. Aya ti mbica njega. Nĩ tondũ nĩtũratanya nĩ ithuĩ mũtongoria witũ athi mwena wa Gĩthumo. Na kũu nakuo nĩtũrenda nake anyitwo wega. Na ũguo tu nguga. Na kĩngeithia andũ othe a Warubaga na wa Gĩcane Ngũrika. Aya, nĩ mogeithio mũno andũ othe a Warubaga nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwaũra. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Sasa. Asante sana. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Tũgwambũrũ. Niĩ ũyũ. Kwarwo atĩa, Abdalla? Gũtirĩ na ũru gatheru. Ndakorwo ndagwĩciria, in fact ndakorwo ndeciria atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio ũgwĩtwo Mwaũra twaria nake oro rĩu rĩ, araria ta gatheru. Ah, ndũkĩoge tuaranirwo we nĩ ũrakĩambĩte kũra hanini, no ndĩrakena ndĩrona ũracokeria na maũndũ mega. Nĩ ndĩracokire, nĩ thengio mũno. No ũnyitĩrĩre mburoko. Na ndĩrona nginya kamwĩrĩ nĩ ũcenjetie. Ngeithĩria Kĩmani wa, ngeithĩria James Gakuya hau. Ndagĩtheka mũno gatheru. Ndĩrona ĩkĩrĩte ngobia hana mbamba, ona nguga mbamba nĩ okire studio. No korwo hena tũmatanya natuo nĩ egũtwĩra. Ĩĩ, na njambe ĩngĩ ya mohoro wa cira. Ĩĩ, ndageithĩka. Ingĩra ndereti nĩ ũndũ mwambũrũ, reke njuge atĩrĩrĩ. Yes sir. Atongoria a Kiambu nĩ mararutire mbica njũru tondũ rĩrĩ. Ta mũthamaki witũ nĩwona we nĩ egũthiĩ Gĩthumo. Ĩĩ, nĩ egũthiĩ. Andũ atongoria a Gĩthumo nao mangĩaga kumĩra ithe ndĩrona ona ho ti wega. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa Raila mageithanirie na mũthamaki witũ, no rĩo Kenya kuo monanirio marĩ hamwe. Rĩu rĩ, atongoria a Kiambu nĩ mangĩaumĩria tondũ, hello? Ĩĩ, nĩ tũrakũigua gatheru, thiĩ na mbere. Atongoria a Kiambu nĩ marabati moimĩre tondũ rĩrĩ, Ndũng'ũ wa Mbũrũ, harangire o ũmwe tu ũngiumĩra aigue ũrĩa baba aroiga, na baba ndarakĩrĩ na ũru, baba ndarakĩrĩ na ũru mĩario ĩrĩa araria hau, ĩrĩa tuona hau. Ningĩ mũgeni nĩ rũĩ. Ndĩrona ararĩ na ũru. Kumbe matinaruta mbica njega, ndinona niĩ maruta mbica njega ona hanini. Aya, thengio mũno nĩ ũndũ wa Mũgeni nĩ rũĩ gatheru. Okaga akahĩtũka. Mũgeni nĩ rũĩ, koguo mũgeni ndagaga gũtũngwo. Nĩ ũhoro wa ma. Yes. Thengiũ mũno Gatheru, no na ũre rũgeithie njeci yothe ya kũrĩa mwena wa Kamae. Ĩni na mũtige kũnjĩra ũguo Ndũng'ũ wa Mbũrũ. Na muona Jona Mbũrũ rĩ. Ĩĩ. Mũgeithie mũno mũno. Haya, thengiũ mũno. Thengiũ. Gĩa na mũthenya mwega wĩna umithio Gatheru, asante sana. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru ona hanini njarĩ. Ĩĩ ũcio nĩ Njeri Mbemba aka JB guka kuma gũkũ mwena wa Nyĩrĩ taũni. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Ĩĩ gũkũ tũtikiuga tuko ndani ya Kameme kama mbegu ya avocado. Tũgacokia nga- Avocado kũu kaĩ igũrũ atĩa? Tũgacokia ngatho mũno. Ĩĩ reke njuge gũkũ no Kameme gũkũ ona rĩrĩa twanyitithirie Kameme ona remote nĩ twateire tũticenjagia TV citũ hau. Ĩĩ. Geithia athuri acio mũno ĩ. Ndũgageithĩka mũno Njeri. Ĩĩ rĩu niĩ reke njuge atĩrĩrĩ. Ehe. Atongoria acio a Kiambu nĩ maratũretire down mũno. Ĩĩ. To rĩrĩa kwagĩire kĩndũ gĩgwĩtwo handshake rĩ. Nĩrĩo maũndũ mau mothe mathirire. Na tondũ no twende nginya mũtongoria witũ wa bũrũri onake athi kũrĩa mwena wa kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthumo. Makorwo atongoria kũu makorwo makĩyumĩria thĩ yothe. Ĩĩ ũguo njuge atongoria acio a Kiambu rĩ. Matineka wega ona hanini. Na njume ĩno ĩroka ya mweri 15 rĩ. Ehe. Ithuĩ twĩ ta macambĩki ma Kameme ma gũkũ mwena wa Nyĩrĩ nĩtũkarĩanĩra gabũri handũ hetagwo Legacy Garden. Ona inyuĩ nĩtwamũkaribisha mũno. Thengiũ nĩ Njeri Mbemba chairman wa macambĩki ma gũkũ Nyĩrĩ. Kũu tũkagũa kũu Tamba, nĩ thengiũ mũno. Ĩĩ karibuni sana. Asante sana. Rĩu nĩtũrathĩnjĩrwo Ngarana. mbũri kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Mwena wa Kũu no Nyĩrĩ. nginya tũthiĩ. Ngarana. Ĩĩ, Tongoretio nĩ Nĩ ũretwo Ngarana haha. nĩ mheshimiwa. Ngarana ũhoro Ngarana. waku? Yes sir. Ĩĩ bwana Ndũng'ũ. Ũhoro waku? Wakwa ti moru Ndũng'ũ wa Nyambura ũrĩa ũhagĩka ĩ. Ĩĩ, thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ wa Nyambura. Gũkũ to mbura. Reke yure kaba mbũri, kaba kaba ndoro. Arĩa me mbura matiũraga mbũrũ wa Nyambura. Nĩma. Ndũkendeithĩrie mheshimiwa Gakuya Mũno mũno. mũno mũno makĩria Ndũng'ũ. Ĩni na bwana Njogu wa Cira hau. Ndageithĩka. Ĩni niĩ ndingĩrĩa ndereti bwana Ndũng'ũ. Yes sir. Niĩ ndikuona atongoria Kiambu kaĩ marekire wega. Ĩĩ. Tondũ bwana Ndũng'ũ acio nĩo mararĩ kĩonereria gitũ atĩ onao kwĩna ũrũmwe bũrũri-inĩ. Ĩĩ. Na nĩo magĩrĩirwo kuonania na na njĩra ĩrĩa njega. Ĩĩ. Ona angĩkorwo gũtikĩrĩ harambee ĩtanagwo mũthenya wa Monday rĩ. Ĩĩ. Kanitha ũcio ũrarĩ na gĩtũmi gĩtane mũthenya wa Monday. Ĩĩ. Na atongoria aitũ matigage ciĩgwati atĩ atĩ matierĩtwo anga matiĩkĩte atĩ anga mũndũ nĩ arathiaga hana. Nĩ matuĩke kĩonereria ta mũtongoria wa bũrũri ũrĩa aratuonereria. Ĩĩ. Ĩni na makinya makinya ma mũtongoria wa bũrũri ta rĩu Uhuru nĩ egũthiĩ Gĩthumo ũmũthĩ. Nĩ egũthiĩ. Rĩu rĩ angĩthiĩ kwamũkĩrwo rĩ o mangĩigua atĩa? Ĩni nĩ mabatiĩ onao gũkoragwo mena magĩtuonia kaũndũ atĩ ona ithuĩ tũ mũtongoria mũna angĩũka ona angĩkorwo ũmenete mũndũ atĩa Ndũng'ũ. Ĩĩ. Ũkothikĩrĩria ũrĩa arauga ona angĩkorwo ndũrĩ ũndũ ũkwaria rĩ. Mũtegere matũ tu. We waigua nĩ ũkũhinyĩrĩrĩka ngoro atĩ ndũrĩ kaũndũ rĩngĩ nĩ ũkumbĩrĩra kuga kaũndũ rĩ. Ĩĩ. We ũka ũcere. Ĩĩ. Wacoka kaba kwĩrĩkanagia atĩ Ndũng'ũ uma kũndũ kũna. No nĩ agĩire tũmĩhang'o tũtiganĩte acoka athiĩ. Nĩguo. Ĩĩ nĩ angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũkuona rĩngĩ watua kwaria nĩ ũkwaria kaũndũ karĩa gategũkenia mũingĩ. Na nĩ wageithio mũno nĩ Festus Maina. Ehe. Mũthuri ũcio agũthikagĩrĩria mũthenya o mũthenya aranjĩrire ngũgeithie mũno. Nĩ thengiũ mũno na nĩndageithĩka mũno na mũgeithie mũno mũno nĩ tũmwendete mũno twĩ ta Kameme TV. Sawa sawa. Nĩ mũthuri wa kĩama gĩkĩ kĩama nĩ mũthuri ũgũtegeragia matũ mũno. Ah, okay. Mũgeithie mũno mũno nĩ twacokia ngatho mũno. Sawa. Aya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. He kĩũria kĩngĩ kĩmwe ndĩrenda kũũria kamũira tũthiĩte na mbere. Okay, about make point yaku. Ĩĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ona nĩ kũhũthĩire itacũkĩro rĩa atongoria acio a kaunti ya Kiambu rĩ, rĩrahũthĩkire kũ reflect ũrĩa hihi kũhana macinani. Ũngĩrora ũthuthuria ũrĩa ũrarekerio nĩ Infotrack, ũrauga nĩ gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa Central Kenya mahĩmbĩirie handshake. Mahĩmbĩirie handshake. Koguo kwĩna 80% ĩtahĩmbĩirie handshake. Rĩu hau harĩ na ũtaũri mũingĩ wa kĩũteti ũrabatarania. Kĩũria kĩrĩa nyuma nakĩo mheshimiwa haha nĩ atĩrĩrĩ. Twaga gũkorwo Raila nĩwe gũthaka kandi mũno. Nĩ tuge in fact game yake ya siasa ĩkoragwo ĩ chess. Nĩ oĩ kwarĩra ndama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, onokorwo akinyaga harĩa ũguo, harĩa ũguo agakora anajua hajui. Rĩu rĩ, ira gũthiĩ akĩmenyaga ũmũthĩ Uhuru nĩ egũthiĩ kũrĩa Gĩthumo rĩ, no korwo hihi nĩ aramenyaga atongoria matigũthiĩ, agerie akorwo arageria gũpaint mbica ya tarorai andũ a Mount Kenya ũrĩa mahana, andũ a Kiambu ũrĩa mahana, na ithuĩ ũrĩa tũhana, ithuĩ nĩ ithuĩ agima gũkĩra andũ aya thĩinĩ wa kũgeria kũnyitithania bũrũri. Ya gũkorwo hihi ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa arageria gũkorwo agĩcora thĩinĩ wa mind ya mũingĩ. Mbũrũ wa Ndũng'ũ, ndakwĩra kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ atĩ andũ a Kiambu, aikari a Kiambu nĩ maraumĩrire na njĩra nene gũtũnga Raila. Ũguo nĩguo kĩna bata. Ta rĩu ona Gĩthumo andũ mangĩaga gũthiĩ mũcemanio wa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta, public yũke, acio nĩo andũ arĩa those are the key people. Acio nĩo andũ a bata. Yes, koguo rĩ, na acio nĩo makastaga decisions. Koguo ũraiga atongoria no makorwo wa mbere nene, njambe njuge I am not sure, no nĩ speculation nĩ atĩ governor nĩ arĩ informed na officially akainvitwo. Angĩkorwo nĩ kũrarĩ ũndũ ta ũcio, mĩtaratara ta ĩyo, na agacoka akaigino, that's wrong. No angĩkorwo ĩrarĩ impromptu, nĩamwĩta andũ matarĩ prepared, no ngeciria ĩngĩkorwo impromptu ti atĩa mbũrũ wa Ndũng'ũ na kanitha ihũire to. Koguo no ngĩcoka nĩ mũbango ũrarĩ mũbange, na ndũngĩbangwo nĩ kanitha iki gũke mũthamaki ta ũcio leadership ĩtoĩ. Koguo njuge atĩrĩrĩ, Raila na ndama yake nĩ njega, no ndikuona handũ ĩgũkorwo akĩmĩka comparison na maũndũ marĩa megũkorwo kũrĩa, tondũ Raila rĩ, nĩoĩ gwĩtwara kwĩ mũingĩ, koguo ndarabatara atongoria Kiambu nĩgetha akinyĩre Raila. Mathiĩ makamũtindĩkĩrĩra. Nĩ araririe ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa ĩrarĩ ho, claim ĩrarĩ ho atĩ mbara ĩno ya ungumania nĩ yerekeirie rũrĩrĩ rũmwe, na ũndũ ũcio nĩ wacokerirwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, ngwĩciria kwarĩ mũthenya wa iyo, akiuga no nginya mbara ĩyo ya ungumania ĩkorwo ĩ objective, ndĩgakorwo nĩ ĩtuĩkĩte ethnic. Aracokera arauga o mũndũ akue mũtharaba wake. Nĩ ndĩra support na njĩra nene mĩario ĩyo former prime minister araririe arĩ Kiambu, ũhoro wa kuga o mũndũ akorwo agĩkua mũtharaba wake, tondũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ararĩ hau gĩtĩ kĩu ararĩ, okorwo gwĩ kĩndũ ararĩaga, ararĩaga wika na ndararĩaga handũ-inĩ ha rũrĩrĩ. Ona kũngĩtuĩka arĩa aingĩ maumĩte rũrĩrĩ rũna, matirarĩaga handũ-inĩ ha rũrĩrĩ. Na ndĩ o hau njuge ti ũhoro wa ma atĩ nĩ andũ a rũrĩrĩ rũmwe makoretwo makĩrorwo. Kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Geoffrey Mwangi wa NHIF, kwĩna Joe Sang, kwĩna kwana ko nginya na Lilian Mbogo wa NYS. Ona gũtuĩka kwĩna andũ maratuĩka ta aingĩ a mwena ũmwe rĩ, ona ũndũ ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ kũrĩ honge ikoragwo inyitĩrĩirwo nĩ andũ a rũrĩrĩ rũmwe? Ũguo nĩguo tũbatiĩ kũũria, ti ũhoro wa kwĩrwo atĩ nĩ andũ a rũrĩrĩ rũmwe marathagathagio igũrũ rĩgiĩ mbara ya graft. No ngĩcokereria point ngũmĩkĩte ĩgiĩ ũhoro wa timeline, reke tũririkane nao aingĩ a CEO aya akina Geoffrey Mwangi, Joe Sang na arĩa angĩ maragwetwo hau, andũ acio nĩ a gatagatĩ ka mĩaka 40 na 50. Nĩ andũ karia ciao nĩ hĩndĩ irarĩ peak-inĩ. Irarĩ peak-inĩ na irathiaga ciambĩtie kũhingũka makĩria, na nĩ andũ maroretwo igũrũ nĩ andũ rĩngĩ mateithagia kumio family ciao. Nĩ tũrabatara tũkorwo na ũguo timeline atĩ okorwo nĩ we watwarwo igoti-inĩ, by the end of maybe 6 months ũkorwo ũtuĩrĩirwo, nĩgetha angĩkorwo ciarĩ cia igenyo, kĩarĩ kĩgenyo, ndwarĩ na mahĩtia, ũhote gũcoka wĩra waku. Karia yaku ndĩgatuĩke nĩ yathũkio atĩ ũtũrage mĩaka 10 igoti-inĩ, wĩra nĩ worire, maũndũ ta macio. Koguo ningĩ tũtigakorwo tũgĩthũkia karia cia andũ, na tũngĩteithio hau tu nĩ ũhoro wa kuona timeline cia kũrĩkia macira maya megiĩ ngukumio. Ngũsupport mũthuri ũcio, njuge atĩrĩrĩ, nĩkĩo twĩna nyamũ ĩtagwo judiciary independence, na nĩkĩo twĩna independence ya investigation agencies. Koguo ndĩruga atĩrĩrĩ, ciothe rĩ, nĩ wega kũgĩa na timeline ya maũndũ, na nĩgetha mũndũ ũyũ wĩtagwo accused person atige gũtuĩka mũndũ wa kumia burĩ, tondũ onacio investigation ciahota gũkorwo kũndũ kũmwe no gũkũmba ikũmbĩte andũ, na wacoka gũkora cira na kũrĩa ũcokaga kũrĩkĩra, ũgakora atĩ rĩrĩa ũratuĩka atĩ nĩ watuĩka mũndũ ũgũtuĩka verdict ĩkiuma atĩ ndũrĩ na mahĩtia, mahinda maku nĩ mahĩtũke na mahinda, na ona wageria gũcoka gũcaria handũ ũngĩcuhĩrĩra, ndũngĩcoka kuona. Koguo nĩ wega macira matuo na ihenya, nĩgetha Ona mundu akorwo nĩ gĩturwa gĩake agĩcoke wĩra. No ti gũkorwo gĩturwa gĩaku nĩ gĩakindĩrire mũndũ na ndũngĩona ha gũcoka. Already ta rĩu macira hakuhĩ mothe megamaine na gĩthurano kĩhĩtũku nĩ kũrĩkĩrĩra mararĩkĩrĩra, na marĩa matarĩkĩrĩire marĩ either Court of Appeal kana Supreme Court, koguo nĩ megũkorwo makĩrĩkĩrĩra. Na ũndũ ũyũ umanĩte na timeline yekĩrirwo nĩ mbunge igũrũ rĩgiĩ macira megiĩ ithurano mabatiĩ gũthira na ihinda rĩhana ũna. Mbunge, mheshimiwa, no inyuĩ mũngĩtũteithia kuga macira megiĩ ngukumio reka mathirage either no muge 6 months kana muge maximum ya mwaka mũgima. Tondũ o investigator acio ma investigataga flows cia macira ma ithurano no tũngĩtanya atĩ no marutaga mawĩra maya mangĩ. Kaĩ kũragĩthiĩ kahora gwakinya nĩ ũhoro ũyũ ũngĩ. Gĩtũthome message iria ũtũmĩte kũrĩa mwena wa Facebook tuone nawe meciria maku marĩ mwena ũrĩkũ. Twanjĩrĩirie na Godfrey Wachira ũrĩa ugĩte kuma Gĩtegi Endarasha atongoria acio nĩ matige kuonania ta harĩ ũthũ gatagatĩ kao na Raila, nĩ mariganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku. Haya, thank you very much. Admilo Kĩng'ori wa kũrĩa Magumu akauga atĩrĩrĩ, atongoria merwo matige mwĩyendo na Uhuru nĩ abatiĩ nĩ kwĩyaria na nĩ kwaria na atongoria aya nĩ amu rĩrĩa mareka ũguo mũtongoria wa bũrũri nĩwe ũracamba. Eunice Gĩthogori akauga atĩrĩrĩ, ũguo nĩ ũru na matireka wega na Raila nĩ mũtongoria witũ. Na Raila nĩ mũtongoria witũ. Handshake nĩ ĩrahotomio rĩu. Martin Karugo wa Kagwathi akauga atĩrĩrĩ, nĩ marahĩtirie mũno mamenye ona Uhuru no age kwamũkĩrwo wega athiĩ Kisumu, nĩ magerie kũhitha ngarari ciao mũgeni acera kwao. Turore kũrĩa mwena wa Twira, Thuku wa Kahenya akauga atĩrĩrĩ, ti wega ambunge a Kiambu kwaga gũthiĩ mũcemanio wa Raila, no ningĩ no gũkorwo mangĩrathire mangĩrathire kũharana mbere yake ta ũrĩa maharanaga mbere ya president. Ũguo meka nyama. Ndimilo nake akauga atĩrĩrĩ, atongoria nĩ matige mwĩyendo na mwĩtĩo, icio nĩ thoni nene. Uhuru arageria kũnina ũkabira nao atongoria marenda o kuonania mbica njũru, ũguo ti wega ona hanini. Erastus Mwangi W nake akauga atĩrĩrĩ, niĩ nguona atongoria a Kiambu thikũ ici mena wĩra mũingĩ mũno, nĩkĩo matingĩronire ona ndagĩka ĩmwe ya gũte nĩ ũrĩa me busy makĩrutĩra Wanjikũ wĩra. Marumo. Hena kĩũria hau kĩnene. Benjamin Kamar 13 ti wega ona hanini period. 21182 Jamba wa Makutano nake akauga atĩrĩrĩ, niĩ nguona atongoria a Kiambu matineka wega nĩ kwaga gũthiĩ igongona-inĩ rĩa Raila. Tũkĩririkanaga wega atĩ president aracera Nyanza kiumia gĩkĩ. Ũguo nĩguo 100% nĩ yaregana na ũhoro ũcio wa andũ. No ũndũ ũrĩa bane nĩ atĩrĩrĩ, Infotrack mararutire maumĩrĩra ma ũthuthuria wao, marauga atĩ thĩinĩ wa Central gĩcunjĩ kĩa 20, yani andũ gatagatĩ ka andũ 10 no 2 maranyita mbaru ũhoro wa handshake mheshimiwa. Anyway, niĩ ndingĩhota kũheana maumĩrĩra macio tondũ ndiũĩ ũrĩa mekagwo, na njuge andũ acio metagwo puras rĩmwe nĩ marĩ exaggerations na manatũhe nyamũ ciĩtagwo figures ikarega gũkinyanĩra. No njuge atĩrĩrĩ, handshake ĩtige kũrorwo na nyamũ ciĩtagwo 2022 politics. Rekei twambe tũmenye haha hena karĩma ga kwambata ka mĩaka ĩna mĩtigaru ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Twambe tũgacĩrie mĩaka ĩyo ĩna, bũrũri witũ wambe ũkorwo wĩna kanyamũ gatũkinyĩre. Twambe tũriganĩrwo nĩ ciaca icio ingĩ. Ciaca ciakinya rĩ, andũ nĩ makamenya kana nĩ Ogwambo, kana nĩ Ruto, kana nĩ ũrĩa ũngĩ. No ti thaa ici. Thaa ici nĩ tũtige gũkorwo na mĩrio twenda gũtonyia ya ũthũ ũtarĩ na gĩtũmi. Nĩ twambe tũhĩmbĩrie mũndũ ũyũ, ambe atũringie tũthiĩ mĩaka ĩno ĩna tũkinyũkie. Ũndũ ũcio no ũhotekeke wa kuga atĩ twambe tũtigane na siasa tondũ gaka nĩ karwĩmbo tũtũrĩte No igũthiĩ na mbere gwĩkwo, no nĩ itige kũrehwo handũ ikuoneka ũtheri-inĩ atĩ hena division. Tingĩhota kũrĩkia siasa mũno makĩria ũkĩririkana ona mĩgendere-inĩ ĩyo ĩkoretwo ho ya handshake, kwaria na magũtarĩ kwĩhithĩrĩra, no haroneka hena siasa tondũ angĩkorwo na njuge President Uhuru Kenyatta tũkĩandĩka mohoro kumia rĩrĩa aingĩrire, He statement tũkoragwo twĩ hakuhĩ kwandĩka nginya ataugĩte no nginya arĩũria andũ ũhoro wa gũikara na ũrũmwe na kwendana na gũkorwo yani ũhoro wa ũrũmwe. No ũhoro wĩgiĩ former prime minister gũkorwo nĩ koguo ndenda kuga president arĩ since akĩingĩra handshake, ndirĩ ndamenya biũ kana prime minister, former prime minister rĩ since Wadauti kaminũkio. Wadauti Raila, waga kũdauti nginya Uhuru nĩkĩ? Ndina doubt president tondũ ndakwĩra kumia 2013 tũkĩandĩka mohoro he statement imwe tuonaga ta tũngĩandĩka ona ataugĩte, tondũ no ariuga ũhoro wa tukae na umoja. Kũnyitanithia bũrũri. Ĩĩ, nĩ anakorwo akĩaria ũndũ ũcio. No former prime minister rĩ, thengia ya gũkorwo nĩ okire na ũhoro wa handshake, harĩ handũ tuonaga ta aramĩtwarithia na isolation in a way. That is, ũngĩrora harĩ ta rĩu nĩ ahana ta ona agĩtwarithagia ũhoro ũcio na akiuga nĩ ũrũmwe wa bũrũri, nĩ ahanaga ta arageria kũraihĩrĩria deputy president. Tũngĩciria okorwo nĩ ũrũmwe wa bũrũri, deputy president ti Mũganda, ti Mũtanzania, onake nĩ mũbũrũri ũyũ. Nĩ tũronire makĩenda kũherithia Aisha Jumwa na Suleiman Dori nĩ gũkorwo nĩ megiritania nao na deputy Na deputy president president. Ũrĩa nĩ wa Jubilee, ĩrĩa yo mũtongoria wa Jubilee Manyitanĩte. Anyitanĩte na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Nawe arũmĩte. mwenyewe, ĩĩ. Koguo ũkona handshake ĩyo kwĩna kũndũ ĩrathiĩ ĩrĩ selective na ũkagĩa atĩ no ũgĩe na nganja yayo. No rĩrĩ, political goodwill nĩ ĩteithagia bũrũri harĩ maũndũ maingĩ. Ũũ tũnyitanĩte kana kũnyitithanĩtio kũgerera o ngeithi ici, atongoria, rorai ũrĩa mũngĩũhũthĩra nĩ ũndũ wa future. Hau reke tũtige kuga ũhoro wa katiba kana rĩtana rĩa katiba nĩ rĩa Raila Odinga. Reke tũmĩiyũkie ta bũrũri na ĩkorwo ĩrĩ national project nĩgetha maũndũ macio Referendum. Yes, referendum ĩkorwo ĩrĩ national project nĩgetha maũndũ mau matũhũrithanagia, mau matũmaga atĩ tũtuĩke mĩeri mĩnini thutha wa gĩthurano kana thikũ nini thutha wa gĩthurano nĩ tũrabatara gũthaitha mũndũ ng'ania kana mũndũ ng'ania nĩgetha tũthiĩ wega rĩ, maũndũ macio tũkorwo twahota kũmarainisha kĩwatho kũgerera gũtigĩrĩra mageca maingĩ marĩa tũkoretwo tũkĩona kumana na gatiba nĩ twathiĩ tũmathingĩte. Na niĩ ngoragwo na mĩonere ĩrĩ, na ũmwe rĩngĩ no ũkorwo ũtarĩ na support ũguo mũno. Wa mbere, tũgĩcenjia gatiba twĩcirie ũhoro wa kũnyihia wage bill, ũrĩa tũngĩrora ta itĩ ici cia nominations to twĩna MCA 800, ũhoro wa kũthingatithia gender parity kũgerera itĩ elective, ũcio wambe weherio, no tũkorwo tũkĩ curb wage bill. No ningĩ tũrore ũhoro wa inclusivity na mũno makĩria harĩa igũrũ, ũndũ tũngĩciria kana nĩ kwandandũra executive hanini, ũndũ thirikari ĩrĩa yaingĩra nĩ ĩgũkorwo harĩa igũrũ ĩna andũ kuma ndũrĩrĩ ciothe, ndũrĩrĩ To ciothe. Tũgĩthondekire executive ĩna andũ mĩrongo igana mĩrongo No. ĩna na ana. Ndĩgũkorwo ndĩgakinya hau. Ningĩ executive ĩtakĩrĩte ta ĩrĩa yarĩ kuo ya national government ya Grand corruption government. Thirikari ya ũrũmwe wa kĩbũrũri, executive ta ĩyo, nĩgetha ũgagĩkora nĩ twanyihanyihia ũrugarĩ ũcio mũingĩ wa kĩũteti. Na oho ningĩ twĩke kaũndũ kangĩ, mũndũ ũrĩa waumĩra namba 2 thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa president akoragwo aigĩirwo gĩtĩ gĩa kũingĩra mbunge nĩgetha akahota gũkoragwo akĩnyabara thirikari Tũcokie kuma gĩturwa kĩrĩa- mbunge, tondũ gũkorwo ĩna heho ekũrĩa nja nĩkuo kũratũma matuthũre thigithigi ĩno. Maũndũ macio nĩ gwĩtĩkanĩra namo? Twanjĩrĩrie hau He hakĩrĩa- maũndũ ngwĩtĩkania namo. Nĩ ngwĩtĩkania na ũhoro wa gũkua nyamũ ĩtagwo constitution ta national agenda, na njuge atĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno andũ gũkorwo atĩ ti mũndũ ũmwe arauga atĩ nĩwe mũrehi kana nĩwe mũkinyanĩria wa kĩndũ kĩna. So ta rĩu katiba ĩno twĩnayo tuonaga tarĩ property yarĩ ya Raila Odinga. Ah, tondũ nĩwe wapucire, nĩ akoretwo aregete referendum nyingĩ na igakua, na ĩno arĩa amenyitire mbaru ĩgĩgĩtuĩka nĩ yahĩtũka. Njuge atĩ ũhoro harĩa ngũregana na ũhoro wĩgiĩ kweheria itĩ cia nĩ ũndũ wa kũrora element ĩyo ya wage bill, ũcio nĩ ũhoro wagĩrĩire kũrorwo. Misuse ya gũtinda ya nomination icio nĩ nguona nĩ gũte mahinda. Ũngĩhota kũ nominate andũ 800 atĩa marĩage mũcara na ti andũ athure? Nĩ Wanjikũ, maũndũ macio nĩ magĩrĩire gũkorwo katiba ĩkĩmeheria na nĩgetha ĩhũthahũthie wage bill. Number two, njuge atĩ nĩ ngũnyitanĩra harĩa itekũnyitanĩra na mũndũ na Njogu wa Wachira, no hamwe atĩ tũtingĩandandũra atĩ harĩa igũrũ nĩgetha tũkenie andũ atĩ kabira ciothe ciganĩre. Hakĩrĩ bata ũrĩkũ wa gũthiĩ kĩharo mahenya? Hakĩrĩ bata ũrĩkũ wa gũthiĩ competition? Politics is competition. Andũ mathiaga kĩharo ta timu ya Gor Mahia na AFC, na ndũngĩhe gĩkombe andũ erĩ no tondũ ona mangĩiganania mathiĩ draw no mareheo penalty kinya kũgĩe na mũcindi. Koguo njuge mũcindi no ũheagwo taji, ũcio ũngĩ oyaga namba ĩngĩ. Kĩrĩa ingiuga gũkorwo gũconsiderwo nĩ atĩ ũhoro wa mũndũ wa number 2 kweherio system ĩno ya majority leader in parliament na mũndũ ũgwĩtwo minority leader. Reke minority leader gĩkorwo nĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa official leader of opposition, opposition. Na handũ ha gũtuĩka atĩ katiba ĩriugaga athurwo atĩ athiĩ arũgame kĩbĩra kana kũrĩa kũngĩ oke elected, reke tuge andũ acio metĩkĩrio gũtuĩka nominated nĩ ciama ciao. Wanominĩtwo nĩ kĩama gĩaku ũke mbunge, woka mbunge woe gĩtĩ kĩu, akorwo nĩ gĩtĩ kĩu kĩa Ũguo twagĩrĩire gwĩtĩkĩra nomination cigana? No, nomination cia andũ arĩa mara contest itĩ cia presidency nĩ tondũ watho ndũrametĩkĩria kũnominĩtwo, reke mahingũrĩrwo matuĩke atĩ no Ũguo manominĩtwo. Tweherie nomination ingĩ ici ingĩ Icio ciothe? ciehere. Tũtigie ici. Icio cia top cream icio no mahingũrĩrwo matuĩke atĩ atĩ we ũngĩgwa gĩtĩ, you can be nominated by your party ũke thĩinĩ wa mbunge, na nĩgetha ngorwo kwĩ gĩtĩ gĩkorwo nĩkĩo ũgĩikara kĩu kĩa official leader, tondũ ũngĩkĩona wĩ raia ũgĩhote kũgĩa na njĩra cia gũkorwo atĩ no woe gĩtĩ kĩu. No ũhoro wa kuga atĩ tũhingũre harĩa igũrũ tũthondekere andũ itĩ nyingĩ, hau nĩ ndarega. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, mũndũ mbũrũ wa ndũng'ũ, tondũ kĩama akorwo nĩ kĩama kĩtagwo kĩa Jubilee, kĩama kĩa Jubilee gĩathiĩ kĩahotana, nĩkĩo gĩkuoya kinya gĩtĩ kĩa prime minister na madeputy macio, na kĩoe kinya itĩ ici ingĩ cia presidency. Koguo ndũrĩ handũ waheria mũrigo wa inegene, tondũ ciothe nĩ woya wainũkia. Handũ ha rũgano rũu wongerere andũ mĩrigo ĩngĩ na ndagĩka ya mũico ĩ, tondũ ndikuona harĩa tũrĩkinya, mbũrũ wa andũ gũtugia atĩrĩrĩ, atĩ tondũ Jubilee nĩ yahotana gĩtĩ kĩa president, atĩ president athiĩ akanominate prime minister wa kĩama kĩngĩ kĩrĩa kĩahotirwo. Macio nĩ mathabu ndĩrona matingĩruta wĩra. Macio matiraingĩra. Matingĩingĩra. Koguo hau nĩ tweherie, no nĩ tũhingũrĩre andũ aya atĩ mũndũ no akorwo atĩ nĩ wona mweke wa gũka mbunge, angĩkorwo ũrarĩ a contester wa presidential, woka mbunge rĩ, kĩama gĩaku nĩ gĩkũhe gĩtĩ kĩrĩa kĩho angorwo nĩ kĩa official. Thank you. Mbotige Njogu kengũria kĩũria. Ateti aya rĩ, 2205 no mathiũrũrũkire gũkũ magĩtwĩra ũhoro wa katiba ĩrĩa ĩrĩa ya marigũ na macungwa. Ĩrĩa ya marigũ na macungwa ĩyo ĩkĩgwa. Magĩũka ningĩ 2010 magĩtwĩra atĩrĩrĩ, ĩno ona mũtigatinde mũthomete, baba amesoma. Amesoma. Makiuga ĩno nĩ njega biũ, tiga nĩ ga 20% kĩ haha rĩ, gaka gaka na hii tutadeal nayo. No ĩno katiba nĩyo ĩkũnina ungumania, katiba ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩninĩte ukabila thĩinĩ wa bũrũri, katiba ĩno in fact tugaga it is the most progressive constitution, it is one of the most progressive constitutions in the world. Atĩ ya Thĩinĩ wa thĩ masterpiece. yothe nĩ masterpiece, nĩ kĩrorerwa thĩinĩ wa Africa. Ateti aya waya mheshimiwa haha rĩ, no rĩu megũka matwĩre atĩrĩrĩ, twarora tukona atĩrĩrĩ, ngwĩciria tũngĩcenjia nyamũ ĩno rĩu ningĩ rĩ, ningĩ rĩu nĩ kũnina ukabila thĩinĩ wa bũrũri tũngĩka maũndũ ABCD. Hena sincerity ya gũcenjia katiba, kana haha no mĩnyonyo ĩngĩ tũrahũrithio ningĩ thutha wa mĩaka 10 tũcoke oroho twanjie kuga ningĩ tuona atĩrĩrĩ, haha ũguo ũrĩa twaharora rĩ, ngwĩciria reke tũcenjie ningĩ maũndũ mangĩ? Hena sincerity na bata mũnene mũno. Mbũrũ mbũrũ wĩ mwandĩki, nĩ ngiragwo nani ngandĩka article ngathĩti-inĩ ya The People Daily ona kana kũngĩ. Nĩ njĩrĩga kuona wĩrĩga kwandĩka hĩndĩ ĩngĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũrĩkagia gũthoma script ĩyo, rĩmwe warĩkia ũkona nĩ ndĩrabatara, nĩ niĩ ndandĩka ũũ, no nĩ ndĩrabatara kũrũnga icũrĩ haha na harĩa na harĩa na harĩa. Gatiba gaka nĩ gokire na tũgĩkahĩmbĩria nĩguo na gagĩtuĩka nĩ ka bũrũri, no rĩrĩ rĩu nĩ tũkahũthĩrĩte, nĩ twĩkĩrĩte kĩratũ, tũkamenya kĩratũhihinyĩra ha. Nĩ ihinda ikinyu twa itemize na tũtigakorwo twarorwo mwena wa politics, twa itemize nĩ maũndũ marĩkũ macio mothe mahana mageca, nĩgetha maũndũ mau makorwo nĩmo mangĩkĩrwo national agenda-inĩ ya katiba ya referendum, nĩgetha tũkorwo tũkĩrũnga maũndũ macio mothe na njĩra nyingĩ. Na kwĩna maũndũ maingĩ mũno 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 mũrabatara gũkorwo makĩrorwo, maingĩ mũno, nginya ũhoro wa kwĩyũria kana nĩ twekĩte ũrĩa kwagĩrĩire kũ devolve health. No nĩ tũgũ trust ateti, tondũ no mekaga campaign ici, nĩ tũkũma trust mathiĩ mageke civic education? Tondũ katiba ya 2010 twarĩtie ũhoro wa marĩ mũkenya wa kawaida ndamenyaga nĩkĩ, ndamenyaga difference ya governor, senator na woman representative, andũ acio othe wĩra wao nĩ ũrĩkũ. Ateti nĩo tũgũ trust na civic education ya kwĩra andũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũcenjio thĩinĩ wa katiba? Mbũrũ wa ndũng'ũ, gũtirĩ handũ wĩra ũcio ũhetwo mũteti. Nĩ andũ arĩa mahetwo wĩra ũcio matarutaga. Ũcio nĩ wĩra wa Electoral Commission. Acio nĩ andũ arĩa magĩrĩire kũheana civic education, na nĩo magĩrĩire gũkundia Wanjikũ mbaranginyo mamũguũrie katiba, na ikĩo katiba yagĩrĩire kwandĩkwo kinya ya Gĩkũyũ, nĩgetha ũrĩa ũtahota gwĩthomera na Gĩthwaĩri na Gĩthweri na Gĩthũngũ ethomere na lugha ya mama. Andũ ti Nĩgetha athomi. o mũndũ ahote ku understand nĩkĩ ĩroiga. Na njuge ũndũ ũrĩa wa bata mũno Mbũrũ wa Ndũng'ũ, angĩkorwo nĩ tũgũcemania ũhoro wĩgiĩ gwĩciria referendum, referendum nĩ yagĩrĩire kweherio kĩndũ gĩtagwo hypocrisy. Andũ meherie ũhoro wĩgiĩ gũkunganĩra wara, andũ makorwo na njĩra ya waragania makĩarĩrĩria kĩrĩa kĩramathĩnia. Wanjikũ aigĩrĩre mathĩna make metha igũrũ, no reke tũtige gũtuga atĩ nĩ Raila oriuga haha hacenjio, atĩ no ng'ania kĩmenyi ũmwe ndangĩtũra hau. Ndũng'ũ nĩ ndarega. Koguo rĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, the voice of the people, Wanjikũ eyarie oige kĩratũ nĩ kĩhinyĩte haha rĩu, nĩ kĩhinyĩte haha rĩu, haha rĩu nĩ hacenjio. No tweherie mũteti thĩinĩ wa mbara ĩno, gũkorwo na team ĩrĩa ĩngĩkorwo atĩ nĩyo ĩgũkorĩte yoe mawoni macio ma Wanjikũ moke marugwo nĩgetha tũhote kũgĩa na kĩũria kĩa referendum. Na nĩkĩo tũbatiĩ kũgucia kambeti ĩyo rungu rwa Mheshimiwa Raila Odinga, ĩtige gũtuĩka ũhoro wa ta rĩu ũngĩrora kuma rĩrĩa atuĩkire barothi wa AU, ndeto icio nĩ ciathire thĩ, tondũ nĩwe tu waiguĩkaga, nĩwe mũno ũraria ũhoro wa nĩ tũkorwo na ũgarũrũku wa gĩgatiba. Na nĩkĩo ndĩrauga tuoe mweke ũyũ wa ũguo gũkoretwo na ũiguithanio wa kĩũteti kũmĩtua national agenda, nĩgetha maũndũ maya twĩriragĩria makinyĩrĩke, mahote gũkorwo magĩkinyĩrĩka no na ihenya na no ndå må ndå ndaragia na irio kanua. Ĩĩ. Akĩambe arĩ njuge nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũcio, na njoke menyithie ngũmenyithie Bwana Mbũrũ atĩ na nĩ njũĩ hihi no ũkorwo nĩ warĩrĩirie ũhoro ũcio, kwĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno kĩrathiĩ na mbere kĩgiĩ andũ gũkorwo metĩtwo mathukuru marĩa matathurire na gũkorwo metĩtwo kũraihu mũno makĩria. No twende ona tũkĩenda bũrũri ũkĩnyitithanagio ae gũkorwo gũkĩrorwo ngarama ya mũciari wĩcogoria Mĩrũ agĩtũmĩrwo mwana Migori, na nĩ mwana ũragĩte makĩria ma hakuhĩ 400, kũrĩ ũndũ ĩrataũka ta kũherithia mũciari na kwaga kũrora plight yake na ngarama yake. Na ningĩ Central Kenya, aciari aitũ na aguka aitũ nĩ manyitire itemi inene mũno harĩ gwaka macukuru maya me gũkũ ng'ũ, gũtuĩka ciana cia gũkũ nĩ igũkorwo ikĩaga mĩeke yacio, hihi nĩ igũtha rĩrĩkorwo hĩndĩ ĩrĩũka tũrĩkorwo tũgĩcaya. Nĩngũnyita Njogu wa Njoroge, reke nyambe nyite Njogu wa Cira mũkono, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ macio mareyumĩririe ihinda rĩrĩ rĩ nĩ maũndũ matarĩ na njĩra njega ya na kana ũigĩrĩrĩki, tondũ ndigwĩciria kĩrĩa gĩgĩtũma, mũrũ wa Ndũng'ũ, thukuru citũ tũtuĩke atĩ ciana tigũthomera kuo, cigũtuĩka ciana cia kuma cia kũrutwo nja. Ũguo nguga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ ũcũthĩrĩrio rĩa kerĩ na Ministry ya Education ĩrore mathĩna macio mekuo, tondũ nĩ mathĩna maritũ. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũngĩkĩka mahinda-inĩ maya, changes ĩyo ĩkwo na nĩgetha mũciari atige kũhinyĩrĩrĩka na mwana atige kũracimicwo gũthiĩ kũndũ atetĩte, tondũ ciana nyingĩ ciĩtĩtwo kũndũ itathurĩte thukuru icio. Yes, na nĩ ũndũ wa mathaa tũkĩrĩkĩria hau, mbũrũ wa Ndũng'ũ. Haya, twambe tũikĩrie hanini, nderwo ndĩmuongerere ndagĩka ingĩ 10, nĩ mũgwĩtĩkĩra? Niĩ ndĩ na thĩna hakwa. We ndũrĩ na thĩna. Mheshimiwa, nĩ ũgwĩtĩkĩra tuongerere ndagĩka 10? 5 tu, tondũ Gatonya wa Mbũngũ akĩnjetereire. Nĩguo bas. Haya, twete tũikĩrie hanini ndagĩka 10, tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno ĩrĩa twĩ nayo. Na ningĩ ũririkane ũmũthĩ nĩ ngwĩrire atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na andũ a matatũ, koguo ndũgathiĩ kũraya. Macio maũndũ mothe me thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Rĩkĩratho. Ũmakĩte ona hanini mũndũ ũgwĩtwo wa Monica, nĩ tondũ ona angĩkorwo nĩ wehera TV-inĩ yaku wĩna thimũ ĩno, reke ngwĩre no ũkorwo ũgĩtũnyita na njĩra ĩmwe ya bata mũno, nĩ tondũ tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa Facebook, na ithuĩ tũtirĩ Facebook ĩrĩa ya gwĩka ũũ. Nĩ Facebook ĩrĩa ya gũthiĩ live mũndũ anyitĩte gathimũ ũguo? Hapana, ũkwĩrorera show ng'ima ĩ haha ũguo. Mũciri Carpenter, if you know, you know, nĩ ũramenya nĩkĩ ndĩrauga. We ũrerorera, you know, you know what I mean. Mũciri Carpenter akauga atĩrĩrĩ, "Watching from Jabini." Wahome Badilisha akauga, "Mweiga Blue Hotel watching," na Jacqueline Nyambura na Jeff Muna, inyuothe ngakorwo ndĩ mũnyite tũmũtambũrĩte mũno rũcinĩ rũrũ. Paul Ngugi wa kĩbaũ-inĩ nake akauga, "Kamwangi Gatũndũ North no kũrathimwo na mbura, reke yure, reke yure, reke yure." Nĩ ndona message yaku, mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ kuma kũrĩa Banana, arauga atĩrĩrĩ, "Katiba isibadilishwe, iko poa. What we lack is political goodwill." Twĩ haha twĩna mheshimiwa James Gakuya kuma Embakasi North, na twina mundu ugwitwo Njogu wa Wachira kuma kuria gwa Kameme FM, niwe ututhondekagira na agatuthomera mohoro. Kai njurie andu aria maroka ithaa riri ri ni andu megwitwo andu a matatu, tondu matatu cia 14 seater ni iratuikire itigocoka kuingirio, citigocoka kuheo licenses. Na andu a matatu magateta muno na makauga ni meheana mukana wa thiku mugwanja, angorwo ti uguo ni mekuoya makinya mangi ta maguthie mugomo na maundu ma githemba kiu. Undu ucio mukuona ati inyue wa kwaga kuhe? Ndiratanyaga kuigua ati gukwirwo ni marua itekũheo, ndiratanyaga kuigua atiriri kuma ihinda rina ri itigũcoka kũingĩrio bũrũri-inĩ, tondu angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩrire ingĩre rĩ na wamĩrĩhia igoti rĩ, wacoka ũkĩmĩgiria ĩrute wĩra nĩkĩ? Reke ciambe ihingĩrwo gũka makĩria nĩgetha rĩu twambie gũ phase out iria ciĩkuo. Mheshimiwa, reke njuge wa mbere atĩ bũrũri ũgĩkinyũkia na makinya marĩa tũrenda gũkinyũkia rĩ, nĩ ngwĩciria ikinya rĩa kweheria 14 seater at a starting stage nĩ ikinya very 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 viable, tondũ ngari icio ikoragwo ihana personal, na ũrĩa ngari icio ikoragwo ikĩhinganĩra kĩhinganĩra twĩ tũingĩ twĩ tũingĩ tũingĩ, no creation ya jam. Ũũ nĩ no njuge atĩ nĩ magĩrĩire kũheo lifespan, merwo atĩrĩrĩ within a year or 2 year ngari icio itigacoka gũkirio nĩ nyamũ ĩgwĩtwo Port Mombasa. Koguo rĩ, koguo ngari ĩyo no amĩrock out in totality, na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ngari icio rĩu yakorwo nĩ yahingĩrĩrio, reke itigwo itigare ngari icio ikuage na mashambani, no cikorwo ti ngari cia city, cia big towns kana thĩinĩ wa capital city. Yes, no ndikahingwo atĩ ngari ĩtuĩke ndĩgũkĩinũkia andũ makomboki, ndĩgũtwara andũ Karatina. No ĩrĩa ĩgĩũka Nairobi no, that what I am saying, ikorwo nĩ ya kuma ingĩtuĩka nĩ ngari cia nakũu roko rĩ, ĩta handũ ha gũci handũ ha gũcieheria save all together at once cia kũingĩra icagi-inĩ, nĩ itigwo itonyage na kũu icagi-inĩ ngari icio cirutaga wĩra tondũ rutagwo nĩ Probox. Yes. No, he ikinya turonire ria andu, tondu andu aya othe ndungu matirigana na ũrĩmwe, na nĩ ũndũ hinya mũno ũkorwo atĩ nĩ ũriganania mũndũ wa 14 seater wĩna ability, ũrĩa ũtarĩ na ability ya kũgũra ngari njerũ ya 25 seater, matingĩkinyanĩra mũthenya ũmwe. No ũngĩmahe time, mũndũ ũcio nĩ ũkorwo akethegea mĩaka ĩrĩ, akorwo athondeka kamũthingi angĩhota kũiga ka deposit atĩ onake atuĩka waived out, no ahote gũkinya na tũririkane kũrĩ hĩndĩ ciatuĩkĩte nĩ ciarũgamio, mũtongoria wa bũrũri nowe wacokire kuga gũcenjia ũndũ ũcio, igĩtĩkĩrio ithiĩ na mbere. Koguo tũririkane kũrĩ na andũ aingĩ maiyũkirie ũndũ ũcio ta kuga rĩu nĩ gwetĩkĩrĩka, na nĩ maheo ihinda kiasi, toguo mheshimiwa ũguo ũhoro wa ihinda rĩigana ũna, nĩgetha makorwo mebanga, okorwo nĩ niĩ nawe nake tũrarĩ na mũndũ nithani yake, tũmenye ũrĩa tũngĩungana gũkĩgũra mbathi ĩmwe, angĩkorwo tũtiuma na ũhoti ũcio wa gũkorwo mũndũ kivyake na mũndũ ũkĩrĩ na gathirĩ ka bengi akorwo akĩrĩha, ndagatigwo agĩtahwo. Thank you. Thank you. Thank you. Na twakorwo tuonanĩte hĩndĩ ĩngĩ, ũkorwo na kĩrĩthima kĩega na mwaka mwerũ mwega. Asante sana. Bazenga, tinda wega. Nawe ndakũhoera thigũkũ njega ya mũthenya wa rũciũ, na tũngĩũranwo rĩ, kĩrĩthimathi ndũkĩrĩa biũ hapo sasa. Thank you muno. Ikara ithe nigetha tuge ũhoro, ndũgathiĩ kũraya. Mũtonyi nderwo nĩ aingĩra, koguo nĩwe tũkũingĩra nake haha nigetha twambe tũmenye rũthiomi, tũcoke twarĩrĩrie maũndũ megiĩ matatũ. No kamũira tũkinyĩte harĩa he rũthiomi rĩ, ndũreke twambe tũmenye ũkũgũra mboco na mbembe mbeca cigana mũthenya wa ũmũthĩ.